nitukuhore ruhire wega karibu sana gogo weta wo maiyo inde wakinya ria uraru wa yuawe all these people shamba zao zilibebwa na maji nidamenyithia kuhana hii mheshimiwa hindi ya kinya andu aya migoda yao igikuo ni mai andu aya maingi mokite tondu ni marenda kuheo mutu na tuko na chakula tunapatia. Nimekuja na dada yangu pia na gali yake imejaa unga na nimewaonyesha dada yangu na alikuwa amekuja tena last week ni aradomire na indo ingi and many others. Bishop JJ, majority of indo yetu nacio ni andu a Kenya marutete what a big honor. Niambie mheshimiwa ho yuawe watoto wanapelekwa na vitambu wameletewa 7,000 books tura kinyona yako wena ciana cia kuithoma. Haleluya ngoda ku haleluya na njoke njuge tondu wa gweta horo wa mugunda mundu wothe mugunda wake wakuirwo ni mai thirikari ni wirutire gutire mundu kwa mugunda wake sokera ringi mundu wothe mugunda wake wakuirwo ni mai nigo mutiende waziri wa mugunda gutire mundu kwa mugunda ugu mundu akagia na guoya na nikio toiga wiyandikithie mugunda waku ndukaona. Thank you very much. Asante ogu oiga miario no ndirehaga kameme-ini kiumia rucini ngakuririkania uhoro wa andu aya nitwanyitana. Thank you Ngai aheo goci. Thank you mheshimiwa. Wow reke ndimwire hindi na twathi handu hoka thirikari tutukanagirwo twina ngujiri muthe tutharitio raini tutitimenyerete gwikara na andu aya tuhengecaga muno tondu me maundu maingi lakini nituhotaga kuraimu nao na tukamix together tondu inyuothe ri tuthenanagiria kana tutengeranagiria tuhatikanagira inyui. Wathi nduka-ini mundu wa nduka agagwita customer, wathi thibitarĩ owe ugetwo mũrwaru, wathi thukuru ugetwo mũciari, woka kanitha ugetwo mũcirika owe, wakinya hĩndĩ ya kura ugetwo mũpigaku owe, ũracindanĩrwo nĩ andũ ta mũgwa tũmũtindĩkaga ũguo nĩguo o harĩa ũrĩ wĩtanagio na harĩa ũrĩ wakona nduka-inĩ huyu customer, thibitarĩ mgonjwa owe ande mũcirika. Koguo nikio turokira na ithuĩ ta atongoria oria tugwĩtaga tũke tũkwĩre pole, ateti makwĩre pole, atungatĩri me cirika o pole, nikio twĩ haha na harĩa twana mũhĩtĩria mũtũrekere ihinda nĩ nginyu aciana irekere maithe na maithe marathime ciana nĩguo twage gũkorwo tũrakaranĩire kuma nginya thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrĩ igũrũ ona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ngũria atĩrĩrĩ ũngĩhikwo nawe ũcio wakora kũu nĩwe thoguo umete baba na wenyithie nawe ũngĩhikia wena kana ũkende na ndũkagayanie nĩgetha mũcio ikare we. Koguo na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ guo nĩguo tũrenda tũmende nao matwende, mũtwende na ithuĩ tũmwende, mũtũteithie na ithuĩ tũmũteithie, tũnyitanĩrĩre twende njamba citũ, twende mathaga maitũ, aini aitũ, amemereki aitũ, ahunjia aitũ, tũiyũkanie ũguo na iheo citũ nĩ mwanya mwanya. Wangũnjiri nĩ watha nĩ wa mass ministry mwena ũrĩa ũngĩ mũngĩmweterera na ũmwage ti mũini mũbĩbũ nĩ mũini na ndarĩ mũciĩ ta ũyũ angĩkũiga nĩara nĩ kũhunjagia na ndikona mbia ndeheagwo nĩ evangelist ndimwĩri arenda kũrutwo ngoma Apostle Maina Ng'ang'a tũkorwo tũtiganĩire wĩra nĩ tuoya ũrĩa mũndũ etaga wenda kuhũrĩrwo injiri Bishop Ismail na Wangũnjiri enda ũrutani nawe ũmenye nĩkũ, wenda mũtu nĩ ũĩ nĩkũ, maũndũ maya nĩ maga, wenda nyũmba na iburi wenda handũ ha kwĩhithia ũrare nĩ ũĩ nĩ TBB, mũndũ nĩ ũĩ nĩ ha, wenda kĩrĩra nĩ ũĩ gũthi kũrĩũ. Rĩu maũndũ maya tũkũruta wĩra ithuothe na iheo cio ona ũria ũũ wenda kũria ũria ũũ orie JJ nĩguo na wakorwo na ngoma tũhe Apostle Maina Ng'ang'a moja toka vile lingia upiga kelele ukienda nĩngĩgeria ũguo nĩngĩgeria watha mũgũndu ta ndĩmũige mũngĩgerwo na thirikari mocarĩ ndariganĩirwo neno wenda kũhorera na ũigwo handũ na ũroragwo PPP maũndũ mau nĩ tũmoĩ nĩguo na tũoya ũrĩa mũndũ ekaga na tũgũikara na iheo irĩkũ ici ciothe na twendane na tũiyũkanie. Ũguo koguo kuga rauga amen.
Ni ngari ĩno ĩracoka thutha haha evangelist. Nĩ kwanjia kuura na nĩyo ĩna mũrigo waku. Niĩ ndikũmũiga ndĩrenda mũrĩe. Nĩ twahunjĩrio nĩ Masai mwenyewe. Ole Monka. Na nimtahakikisha juu ni rafiki mpya nimeongezewa na evangelist. Tumefanya crusade nayo Kahawa West. Mnajua huyu ndiye alikuwa interpreter wa Ben Hinn. Kula sita wani mzungu huyo. International preacher huyo ka interpret. Nimefurahia mafuta yako baba. Na God bless you. Na nivizi kutuambia sasa Masai wanangojea akomee ndio waoe. Na tena wamekubali kusoma. Kuna madhai mokete hakina ngovu hede mwetene magethi kanitha wa EPCA makigwa kororo borora roragwo ine moko madhai ne mokuona mamadhai wako akiuga toro ni tokuona makiura madhai ciaro ni kuona madhai ne mokuona akiracia gitunabua tutaona mori leo maitari yobiru leo no ana ni ahutia Sasa ni wahubiri na ni familia yetu, we are family. Samesema kuna wakati tulisaidiana kwa ile kitu and we are happy for that. We are very happy. Evangelist. Now I know you have your leadership. Ile mnafanyanga hii kitu nayo, mass ministry. I see your sister. I don't know where my friend, your husband is today, but I understand he may be engaged. I think I'm the only pastor today from Nairobi. Sijui kama kuna wengine. Reverend Julius, please. Aya, Apostle Mufea, Pastor Ndafashi, Reverend Susan and the husband. Oh, wana watu wa Nairobi ni wengi hivyo. Nairobi County, wow. Thank you. Tumekuja wengi. And we are expecting more to come. Do what you do. We acknowledge your history. Kama yani nabii, tabiri. Kama yani huruma, hurumia. Kama ni kupeana hurutia, endelea. Do what you do. Tukutane kwa huduma. We mix, we become strong. When we mix, we become one and strong. We love you. And myself, I appreciate you. Na tukiwa Nairobi, mnitembelee tu, tujuane zaidi. Thank you, God bless you. Nataka mnijoin hapa wachungaji wa Nairobi. Msimame tu hapa. Nataka team priesthood mkuja hapa. Kwanza wazee hawa. Evangelist simama tafadhali. Hawa wazee wa kanisa wa priesthood. Board secretary ndiye huyu amesimama nyuma yangu. Huyu ni mtu wa bank, anafanya na bank. Huyu ni mwanasiasa anaitwa MCA. Huyu ni biashara anaitwa Mwati. Huyu ni mtu wa accounts anafanyanga na Kenya anaitwa Dan. Huyu ni hotelia anaitwa John. So huyu anaitwa Karodairo, one of the leaders wa online church wakiwa na Rins wa Germany. Huyu anaitwa Pastor Mufrian, one of our pastor. Huyu the new evangelist. By the way, you are her model. You are her model. Huyo ukimwona ako wewe, ako nyuma yako, anafuata hizo hatua. Maybe Mungu atampea hata mass ministry. Eda hapo wewe moko ukoro na maundu mage, ugie nginya mugoda. Maundu madako ga gogo. Roraya doa. Reverend Wangojili ino timu na Karo hau arogamirira do online aris na board member hahetagwo John, board secretary na Pastor Dafashi. Ani ototire ukana just by a few totorari toke Friday. Leo murigo we haria. Na murigo aku ne sori we here igoro obiebe gari no here. Atugateria ametekanire nani atodo tweka nao ado na Nairobi. Aya ni aku. Aha, your bishop elect too. No ginya we haririe. Ondigano hoto go thiuru ko. Thank you. Taritika ni heo cio no rute wira. No rute wira na andu othe. Neguo githe ndona ona tukuri haha online. Etago Lazarus TV. So nitufanye kazi nao na watu wote na tupende na tuwapende. So these men love you. These men appreciate what you do. When I asked them nikamwambia tuthi tukamuonene kiareka. Tondu tuonaga TV ni. Tumeona vile unafanya. Tumehubiriwa. Tuona CC my friend Honorable Kihage neoka na ngeithia governor. Honorable Kihage twatinda haha na cabinet secretary na ne atwira maundu maingi mau mothe mwatwira na mau woka wacokera ithuĩ witũ rĩu nĩ gũkinyĩra nĩgetha mũndũ ndakanauge nĩ aracogothwo kana nĩ aramenwo nĩ kĩrĩa weranĩire nginya waya ithuĩ tũrĩ a media tũkũmũtengeria ma tuge mwaranĩra irĩko ithuĩ tũrĩ cia president cia DP ciao
MK na hema ifade mau mothe nĩ twai na nĩ twaiguana marĩkũ na tuona marĩkũ ata twaiguana marĩkũ tuona marĩkũ twaiguana marĩkũ na tuona marĩkũ ithuĩ twara gaka gakwa ki gaka gakĩaja gakire matũnjiguĩra matwĩkata njiguĩra mĩeri ĩtatũ nĩ tũkona harĩa tũgakorwo na ithuĩ tũtigũtindĩka thirikari o ũguo tũkũmanyitĩrĩra na ithuĩ na indo iria tũkuona nake na ũmenyi mũthira mbere gũtũbanga tũthondekere mawĩra tũthondekere biacara tũthondekere infrastructure na ithuĩ tũtikũrĩra ona tũkĩrĩha magoti na tũtikũigua ũru tũgĩteithania na inyuĩ. So waziri, tuko pamoja. Ila governor, we are happy na fanya bidii tutikanacoke nikikũrania mwaugire naguo. Waziri, thank you. Ambia governor her people nĩtũkũmũ appreciate tembeleo togo she's a mother. County no nĩ ndathime. Governor nĩ mũtumia, senator nĩ mũtumia, MP nĩ mũtumia, evangelist nĩ mũtumia, cabinet secretary nĩ mũtumia, Kĩhage nĩ mũndũrũme. Nĩkũhĩtania mheshimiwa sorry. No ahikĩtie mũtumia na aciarĩtwo na nĩ aciarĩte oguo haha mũtumia aroka maita ta 30 oguo Nakuru county to safe no maregire na nyondo ana ici tũkuonga tutanyonya tuko na mamia hapa wengi tũambĩrĩirie na ici tũrongo ũmũthĩ tũcokerere ici ingĩ cia gavana na ciangĩ ona mheshimiwa John Kĩhara tutanyonya ni mama wetu tu naguo thayũ wa Kristo ngoda thuri mũthi harĩa andũ arĩa mateithagia tungatirisha PBB rũgama ihana bishop wanyu elect. Okay, thank you niko nikai dedo twana tutatu kana tuna tumwe twari amatari thukuru aria mamwe mafuku mao mathire na mai ndehera itona tu haha tondu mutungatiri wanyu arauga ndimaheni mwenyewe atatu kana atano twana tu kana muciari we na mwana ucio aria mafuradeirwo na ciana mwanako waku ndari mafuku kana muiritu kana mwana nyina nĩ ũmwe wala mafektirwo urehire mwana wa your sister aria makuire one ciana icio nĩcio ngwenda reverend ndĩ maheni mwene. Okay reke nyambe ngũnengere wamũkĩre nĩgetha rĩu ũnjokerie heane nĩ moko mũmarehe tu mũtikareke metigĩre ke ciana ciũke kũrĩ niĩ tigai gũcigiria ndenda anake maguteithia reverend haha kindly oya box yo iguru. Bishop JJ wengine watasaidiwa na Red Cross lakini kwa sasa kwa heshima sana niweze kupokea yes with my mheshimiwa waziri kutoka Nakuru. Are we there? Dan, are we there? Tunaonekana ama kuna kitu inazimia? Lazarus tuko live. Asante. Gedima Susan. Bishop Kamau kaidri simama pamoja na wewe ni itora rere. Huyu ndiye baba katika kijiji hiki. Pastor Kamau. Bishop Kamau my senior here. Hawa wachungaji Bishop Kareithi. Hawa ndio watu wa area hii na najua waziri anawajua. Thank you Bishop. Reverend Wangũnjiri ndakurehera mabuku maya na undu wa wendo uria ukoretwo naguo hari andu. Thank you. Ni oe nie ndire wa ministry ino guku niwe ukoragwo kuo mwena Reverend Ben na ciangi na apostle andu arokona Ngai nie andeithire gutuika a father and I teach the word. But in the teachings there is giving. I have practiced giving by coming with my people to give to you. Na twakuhe na we he andu aku. You are mother to these people. Twakurehera iria ndukongonyo ndo theri to no kuogwo ni aya ni ciana ciaku. So as a mother tumekusupport na hiyo. Go on with your mercy ministry. May God be with you. May God be with your family. May God be with your ministry. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen and amen. On behalf of wachungaji wa Mai Mahiu, on behalf of Prayers Beyond Boundaries Ministries Fraternity, and on behalf of watu hao wote wameketi hapa, Bishop Taugu waturehere mafuku rege na rege girisho ciothe ni ndaciamukira ndenyihitie mbere ya Ngai na no nyende mbere ya Ngai njugi atiriri Bishop, you belong to Prayers Beyond Boundaries Ministries. Mundu wothe uhujagia, mundu wothe witikitie Ngai, mundu wothe uthia kanitha akoragwo ari under Prayers Beyond
tondu gutire kanitha ithiagwo na gutihoyo. Our waziri ako pamoja nami, onake ni wa Prayers Beyond Boundaries, tondu gutire kanitha ithiagwo na itihoyo. The president of this nation, all leadership belongs to Prayers Beyond Boundaries, tondu gutire kanitha ithiagwo na itihoyo. Na ni tondu it is more blessed to give than to receive. Ni kurathimwo muno aria marutaga gukira aria maheagwo. Bishop JJ, what you give doesn't die. Kiria turutaga gitikuaga, it comes back to us and it takes us to another level. Mutumia Moshunemu atora heanaga ri ni araririkanirwo, because what we give doesn't die. Mutumia mo Serefathi aruta Ngai ndariganĩirwo nĩ ongereire, what you give doesn't die. Nĩ ũndũ wa kũrathima ciana imwe itithĩte thukuru, nĩtirĩ mabuku, ciana ici ciĩ haha itũraga na kĩeha, nĩ wamahe kinya ma kwĩruta gũthoma.